Njeta ukinywa ngari kuma itura ria Kiaro Kungu ni njirega kuiyo ng'ombe kuria ndeithagiria kwa muthee wakwa kindu mweri ucio mweri muthiru muico-ini kindu wiki ta ithatu thutha wa ngio ndego igire nene muno ya ngiri 60 magitigaria ndego igire imwe yari yarika ni icio na ingi yari enda gucikinyira nacio maragira utuku wira mathaa ma thaa 8 na ndagika 10 ndiraburirwo ni mukuru wakwa aranjira athie kuma akora ng'ombe gutire na ngari yabokera na yora uguo ndirathona ngoragwo inchanji na ni ndukanagithia wira na mainchanji aria ange na nyumba 10 koguo ni ndira informire sibo wakwa na arikia assistant sibo na arikia ngire icio woro-ine koguo o nyumba 10 acio no motuteithanirie na ithi njitagwa Njuki wa Njiri na riri itura riri turi ni ria Ndindiruku na gitumi gia tukora twa bathata ici turi turakoma ni kaundu ga korona ka ng'ombe itura gaciago na ni tuona kurithi njagiro na ni kiorona nginya thaa ici twaba tutari turakoma tondu gukoretwo na thina wa wei wa ng'ombe na wei wa ng'ombe ni mwingi tondu itinangagio ng'ombe itinangagio na nginya njua ciagwa na njua uguo ugakora ng'ombe yaku urakora no kiongo kitherio tigeiro cicingi itina thinjo yatinangwa menuku ugicoka kuthi mbuceri-ini nja ugakora nyamirira rutwa nja ya kibao igana rubi ukarigwa ni nyama iriku ya kibao igana uguo ici twakora bena metha hau ina thakame nyingi muno na gitanda giake aria mundu akomaga na thakame hau metha-ini ukarigwa atiriri ni ciroteka ni ndu ng'ombe ikoragwo ikeretwo guku ora utangiuga atiriri reta guku na njira iriku gwika uthuthuria nigetha kumenye uma ni uriku ni marikoraga kwina maundu makoretwo marikuo no ni tugutigira borithi matuike a kuruta wira wao matuike a gwika uthuthuria nigetha matwe riboti ria njagiriru kuma biathara muno especially ira kona irabu ondo mara wira wa kwendia nyama ni kwina wici wa ng'ombe ni ng'ombe ni cie muno guku itimenyaga kurithiaga koguo andu mena thina mwingi muno gukorwo makiiya ng'ombe makiria ihinda riria ikoragwo kwina mbura igwera